urucio no afata na korwo gituhe mwihoko thiini wa miturire itu yothe amu ndrenda gukorwo ngitumana kiama tigutumana ni gwituma ndrenda gwituma kiama kwi wa karindi wa ndeithi ni gwenda na gitio kinene muno wa karindi ni nguhete gitio na kuheshimu tena sana wa karindi no andu ti akenu niwe wa karindi kwatuika no guthukia micii yene angamugithi wa Inoro FM angawakirite atia angamugithi wa Inoro FM angawakarindi na huthira stronghold yaku na njira etagiriire riu ri githukia andu aria othe rakenda guthukia no kimahingice tigana munene witu wachana na Jeff Kuria kabisa wachana naye mwanake ucio ni mwanake muhoreru mukindiriku tumutete tigana nake rucini ri taiguai sikia history wa karindi si achana na boss wetu ukamwira oke gwaku mwambia akuje kwako na thakira ku godo ni toka tuthaka nyameni wa karindi ukera munene Jeff Kuria oke gwaku very bad wa karindi kuhurwo nyawunyo ayo no saba ai ndaro gana confident dararega tareke gwiro domo ndikara gona jamu haini ke gwira kwenda andika kakoinuka ai bosi na roho yo kamuka haini gotikara gona jamu kavage di vitu da mada sera ne je koruga ya acha ndio takala raja anyway we kuria kwenda wa karindi unakatia boss yetu onea yego wako wenda kuhingeza murenda witu mama wa karindi wa ndeithi murenda witu turorete iguru atukinyie Kanan wewe wacha kutumia ya stronghold utuhingicira munene okorwo ni urenda mundu akuhingica twakuhe mugikunjo free of charge mukikunjo mukuhotana Kishokanĩria na mugeni witu tago Beatrice Otokubo Kelelembe nyoko yarambaye akikorwo yone mukamina tikoro arae muno waenagia tanjata utukoe leo kona cio thio ihanata kuvurie yaramba urio gitekera akabio kai gwathire atia wandiga mukamie kai ndwano yaku ya gutegeire ciurai kai keno iria weragirwo ugethie ciana cia gogo ikeria mbembe tangukuwe na kwerikero nekeiraga mama mie gutire weriraga kioya takeigathere kai gwathire atio giteo mama mie ugicokio factory settings ori mweri kai gwathire atio giteo mukamie ugicokio back to factory setting iye wakinya kirara poni geitheria engineer Alan na ukaririkana maina waya ngiraini wandigire ndagwa na nduthi mukamie ndare mone wero gitwika burendi winae kinya kuragira nguo gitigae ukiuga ndongegura ngui nokugei Baba Success urio wa Super Metro namenyire ni manduritha mukamie ire waigire kundungata ni kware mai
kiugo mundu ni ari nyina na kwaoe ugatiga nginya tokeni ikirira akwari kero nekeiraga mamamie gutire wiriraga kioya takeigathe kai gwathire ate ugiteo mamamie ugicokio factory settings ore moe kai gwathire ate ugiteo ukamie ugicokia back to factory setting Waina watu Bruce Ulio gasoso kegumo Eibia baba Baiko Geshen Kopo na waina oro dugata Ngai mutu wa mwiru na gutagi Ugikomborero kareni Nokeigoi Mutokoke o munene Muraoi Maisha maku makegea sama Ole moe Kahona ngecoka nduthine O haria Ngerutanĩria ngetha wa kĩrathi gĩakwa Wahĩtũkaga na mũraũ Wanyona Ũgaikũrũkia icicio ciothe nguone wega Akwari kĩero nekeiraga Mamamie Gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe Kai gwathire atĩ ũgĩteo Mamamie Ũgĩcokio factory settings o rĩmwe Kai gwathire atĩ ũgĩteo Ukamie Ũgĩcokio back to factory setting Maũndũ mange maragerio nyũmba ya toro kwani Wagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Big Kim Studios Doa Nĩũkũnyuaga pineapple Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ MK Nĩngũithĩria Asante sana MK Thiro. Nĩgagĩikare Factory settings good one tukinyiria wega nĩ thaa 8 kahĩtu kĩa ndagĩka nĩ 26 gũkũcagũrĩte nĩ cinya kuhĩ nawe mũciĩ nĩ wotugi no tana nĩ gũkũrĩte ndĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ mũthenya wa Tuesday. Hello hi kuhĩria microphone yakwa ni Gordon nĩ thondekera microphone nĩ tuiguane. Aya good one. Aya hi Beatrice. Hello. Hi, how are you doing? I'm well. Karibu sana uko Inoro. Thank you muno. Nitwendete ageni. Yeah. Sana geithia muthikiriria. Ndageithia mwithikiririo haria ari. Yes. Hamari twajita Beatrice. Wa Gici. Na nigenete muno gukorwo haha. Yes. Niguo tumenye uria tungiteithania na mwithikiriria. Yes. Tondu every person has a story. Iniguo. And my story is not someone else's story. So ugo niguo tulanaga. Yes. One or two things. Omundu ari rugano rwake. Yeah. Na thiini wa miturire itu maita na maingi na magi kana rimwe na rimwe nitukoragwo na nguraro cia muturire. Yeah. Rono rwaku ndiraruonete kuria mina mundu gwitwo Kinyugo, Karo Kinyugo wa kuria Inoro TV. Ndakuonete na no nyende ucie na ithuĩ rugano ruru rwaku nigetha muthikiririe aigue kuria umite na maundu maria mothe hihi tungienda gukorwo tukimenya na tumenyera tuguteithania. Okay. Yes. Okay, so lenda uga hamaritwa ni mwakimenya njĩtagwo Beatrice. Yes. Na karugano gakwa nĩ karaihu mũno no nĩ ngũgeria ka make brief as possible. Na nĩ njiarĩirwo okay, my grandmother aumĩte Nyĩrĩ no akagũra mũgũnda Kĩrĩnyaga. Yes. Well, hau nĩho karugano gakwa kambĩrĩirie. Ngĩthiĩ cukuru wega. Yes. Nĩ thomeire media. Na nĩ tũrutĩte wĩra na andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Yeah, nĩ ũguo. No o ta ũrĩa kwĩragwo ndũngĩmenya mũtũrĩre harĩa ũgũikagia. Yes. Yakwa yambĩrĩirie let's say day class 8 nĩ kwambĩrĩria nyambĩrĩria because of time. Yes. Well, my worst story yari ya kiria day class 8 I was raped. I'm a rape victim 3 times
no ya mbere ya happenire ndi class 8 na I'm one of those ladies tuiretu turia tukoragwo ndika ikiuga na that time ti thaici yes nĩ harĩa ugaga nĩ wonete andũ makĩhĩtũkĩra maũndũ maingĩ koguo no wende kũ live a different life koguo niĩ kuma ndĩ mũnini ndendaga gũ prove a point no ũkorwo okay nĩ twarĩ na ga slogan tuga you can have everything but still wait for the right person yes no kĩrĩa dream yakwa yathirĩire hau na after ya happenire tondu ndaumaga studio tondu ni kuma ndĩ mũnini nĩ ndendete all to do with that ndaumĩte studio tondu nĩ ndandĩkaga nyĩmbo na script hĩndĩ ĩyo Nyeri Nasha Nairobi koguo after that ndirikanaga kwarĩ gwĩtagwo Shepherds Islands ndaumĩte studio yes na he ngari my uncle atũmagĩra another uncle of mine aikaraga Germany agĩokaga atũmagĩra ngari ta ĩyo no rĩu mũthenya ũyũ I think ngoma nĩ harĩa hũthagĩra kĩndũ kĩrĩa familiar with you tondu rĩrĩa ngari ĩyo yokire nĩ kwarĩ around saa 10 na nĩ kulikuwa na manyunyu koguo rĩrĩa ngari yarũgamire makĩnjĩtania no gũthiĩ ndathire and remember ndĩ kairĩtu kanini I was around 13 to ndarĩkirie ndĩ mũnini rĩu rĩrĩa ndathire ngari-inĩ rĩrĩa ndanotire tiwe ngĩthiĩ kwehera makĩnyingĩria ngari they were 3 of them and when rĩrĩa ndageririe kũrũa nao ũmwe akĩngũtha na gun here nikakuwa unconscious and then after that when they were done makĩndebara but one of my neighbor nĩwe ndogotire arabu akĩndwara Nairobi Women's Hospital rĩu rĩrĩa ndatwarirwo Nairobi Women's Hospital I was there for some days but kĩrĩa kĩandurire nĩ the fact that we mũirĩtu nĩ ũkoragwo na thikũ iria ũkauntaga za maana but knowing that gũtirĩ ũndũ ũgacokia mũthenya ũcio thutha and redo what happened nĩ wandakaririe no gĩcenjia mũtũrĩre wakwa no kĩrĩa kĩandakaririe zaidi nĩ gũtuĩka atĩ andũ monaga when you're raped matuaga it's your fault but kĩrĩa ingĩra mũthikĩrĩria nĩ a dog will always be a dog and I'm sorry to say that tondu muthenya ucio I was in a blue jeans and a hood koguo ndũngiuga atĩ nĩ ũrĩa ndekĩrĩte so from there nĩ yambĩrĩirie ku break my dressing tondu once you get raped kwĩ maũndũ ũcenjagia breakaga either you are dressing kũrĩa andũ mendaga arũme mo like you are revenging with your body tha icio ndũkoragwo ũkĩona tarĩ ũndũ koguo ũtũmagĩra mwĩrĩ waku kũ revenge tondu nĩo ũrona nĩo mathũkia mũtũrĩre waku na kũrĩ o mamathũraga completely nĩkĩo ũrona ona nyamũ ici cia LGBTQ most of them nĩ drivaga ũkona arũme they are not people to be safe around koguo after that gicoka riu ni ndakinyire hau handu ngi isolate me by the way I'm a loner from then I realized ndenda tu guikara ndĩrĩ o wika rĩrĩa ndathire cukuru ndikuga nĩ cukuru ĩrĩkũ yes yeah ndathire I remember tondu wathiĩ Nairobi Hospital nĩ ũthiaga thibitarĩ for check up for 3 months after 3 months for 3 times he gakandi maneaga mũndũ yes na gakandi kau ndirikanaga he hĩndĩ ndathiĩte kũhoya rũtha thiĩ ngone ndagĩtarĩ yes na rĩrĩa kakandi kau kagũire mwarimũ ũcio akĩoya kandi agĩthoma na rĩrĩa athomire akĩambĩrĩria kwĩra airĩtu cukuru matigane nani tondu ndĩ maraya nĩ gũthũkia cukuru ng'ima oh no and that time ndũkariganĩrwo
I knew no man except wenye waliniaribu. Koguo the first time ndaiguire story yo nĩ ndarakarire tondũ ti ũndũ ndendete. And nĩ gwĩkora. Yeah, nĩ gwĩkora Yes. no nĩ ara put the blame on you na ndũkariganĩrwo mwarimũ nĩ ta mũciari. Koguo kwanza akoretwo arĩ mũtimia. I was expecting more from her support. Yeah. Rĩrĩa ndathire gũcoka rĩu ndatũire ndĩraga cukuru ũgakora roya roko ũgathiĩ kĩrĩa ũgathiĩ rumu ĩrĩa ĩtarĩ na mũndũ, and that gave me enough time ya kwandĩkaga mĩthako. Tondũ most of my vitabu zangu katikati wakoraga nyandĩkĩte mĩthako kana nyĩmbo. Yes. Tondũ mwarimũ ũcio arĩ wa literature. Rĩu ũrĩa twekaga nĩ akĩingĩra na niĩ ngoya mabuku ngauma tũgacemania mũrango-inĩ. No kĩrĩa kĩamũturaga nĩ I was always the top. Rĩu kĩ atura ona ndauma ona nyingate ono eke athea ndangĩ afford like nĩ ndĩrateithia kĩrathi gĩake in a way. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu na hĩndĩ ĩno family nĩ megũkũhe support kana aciari kana relatives megũkũiyũkia na njĩra ĩrĩkũ bamenya rũgano rũrũ? I had the best granddad. Mimi nimeishi kuitwa mtoto wa guka. But alipass. That time hakujua tondũ ndiũĩ kana nĩ Gĩkũyũ gĩtĩkĩtie ũguo story teyo ĩkoragwo ya aibu. So sharing it with a man, like a man you respect, muzee, inaka aibu tondũ ndũĩ ũkũ-explain atĩa. Because one thing, okay, explain story, already mũndũ nĩ ara visualize what happened. Yes. I think that's the whole story. Nĩkĩo mendete kũhitha tondũ no nĩokire gũ find out later rĩrĩa ndanyitirwo rĩa kerĩ. But what aliniambia anjĩrie kĩndũ kĩmwe, Wangeci ona kũngĩhanĩka atĩa, you will always be my Wangeci, and I'll never stop seeing you the way I see you. Noguo anjĩrire kept me going. Na nĩyo yambĩrĩirie kũnyonia not all men are the same. Tondũ the only one ndaigua ndĩ safe around nĩwe. Now the grandmother. The gukari. Na ndamwĩtaga dad. Koguo gwake nĩ anyonirie ndiarĩ my fault. Koguo ĩgĩtuĩka easier kwa gwĩka atĩ ku-open up nake. Yes. Koguo kĩrĩa so rĩrĩa yahapenire that time ngĩthiĩ ngĩmwĩra cukuru with time ngĩũka ngĩmwĩra. But kĩrĩa kĩandakaririe cukuru imwe nĩ ikoragwo I don't know nĩ gũtũmĩka nĩ komakane atĩa tondũ there's a time ndatũmirwo gũtwara mũirĩtu akang'olewe meno. Rĩu mokĩte kũni visit cukuru. Guka surprise visit. Yes. Ahingũrĩirwo gate akĩrwo aingĩrie ngari ya park nĩguo njethwo tondũ nĩ njũrire ndirĩ matiramenya kũrĩa ndĩ. Na nũgũ gũtũmĩte hĩndĩ ĩyo? The same teacher. Amĩkaga sure gũthũkĩria rĩtwa tondũ nĩ arageria akona no matter what she does onakorwo ama rape victim ndironania ndĩ na mĩtugo mĩũru. Koguo we apressaga every button to make sure nĩ aruta kaũru kau kuonia andũ. But for the first time nĩ ndonire my dad arakarĩte tondũ nĩ eciragia nĩ kũra ndorire cukuru. No with time tũgĩũka tũkĩ-reconcile. So all through my school yarĩ njega no ndĩarĩ njega tondũ ndũkariganĩrwo kwĩ maũndũ wacenjia. Because once hiyo kitu ikihappen you'll never be the same again. Sure. Now when it happened the second time daumaga the same thing, daumaga studio. He ibuku ndandĩkaga. I was making a script out of a novel called Going Down River Road. Koguo rĩrĩa ngiuma studio nĩrĩo twacemanirie na this time was one man na harĩ
along two Eastlands because that's your toikaraga Eastlands. Okay. Leo hau niho hakinyire handu ngimena and then nikaji-seclude as in gutire kindu ngianjirire about myself kona you're serious. The esteem ikaikuruka. Ikaenda chini kabisa. Na uramenya we kwa art it's all about ako kaigo. Niguo wonaga there is no one like you. Kogo rira ya ikuruka. You tend to be no one. The delivery gutire. Ewe. Gutire. No genaga ni tondu ria ndaingiriire acting. One thing with acting ni uhotaga gucenjia personality. Koguo nie andu aingi maturire na the acting part of Wangeshi. Not knowing, few knew me, the real me. Tondu naria meciragia ni manjui, deep down I knew ndirakuhe mundu uria tondu ningi okaga ngamenya nikiwa sanguine nitakubamba. I'll be a sanguine. Nikiwa introvert it will work for you. That's what I'll give you. Koguo maisha makwa yari ya ndaturire maisha mago please people. Ukeriganirwo we mwenyewe. Na thukuru ni tukurikia. Ni twarikirie. Tugithie riu form 4 after riu ndari piro ya keri ngikara mucie no kiria kiandutire mucie actually ni mabona acting peke. Tondu nie the only thing my driving force has always been that part of me. Iyo ya movie production and all that. So nido twekaga maundu nido twari GBS kwi maundu twekaga ku. So that time ugakora wina andu ni ugukena no kuri maundu ura fight inside no ndungira mundu tondu getting that trust pia iyo ndikoragwo very easy na ni ukoragwo ni kugambura tondu ramenya after this mundu ekuni take athia tondu already ni wonete the people around you are judging you. So ngĩingĩrĩra now fully production script icio ciothe. Koguo most of the time niĩ ndarĩ wĩra arafu nĩ wamenya akorwo nĩ kwandĩka you are using your brain. Yes. So by the time ũrĩkia you are tired. Ndũrĩ na thaa cia gwĩciria. You are less exactly. Koguo ũrĩa hakinyire because Ngai nĩ akũigaga in a separation na andũ arĩa magĩrĩire to stand up for you. Rĩrĩa ugaga aciari matinyendete sijui arata, trust you me, if God has seen something in you ago separate na mũndũ ũrĩa will come through for you. Tondu niĩ no njuge most of the time I've walked alone. No thĩna ũkoragwo I'm always a phone call to everyone. I don't know why. No dinogaga ni haria wiguaga kugiginyana. Yeah. Tondu after that ni undu wa maundu maya ndahitukiire through school ni ndahingurire ndari na organization ya yetagwo Mindset Invasion. Haya ni tuka hau ha mindset nyitirera oro hau ha mindset tugucokeria kahinda gatari coho tuke utwire atiri esteem guka yukirira ugucokanira ha ni ugucokana hihi kana esteem gutura iri othi tugucokeria ukituthie coho tu. Thank you so much muthikiria Inoro FM guku ni kwa Inoro gaicokia ngatho ni we utute matua maku mokoro tugitirithania nawe hamwe reciandite wega ni thaa 8 kai tukendeka ni 42 ko ni Jomo Wanyathira na tuhana muritagwo ni ndimwe Kimberly Beatrice di hari ari umire. Thank you tabeto wirurwa muge kujo tugucokereria. Kiangiria ndie, kiangiria nywena, kiangiria ngome, gikangia korona mesiria, kaigua kanua karasha mamashadha, kaigua kanua karasha mamashadha. Mwina tu Bruce, kaithe kamono, na wanyo na nathomi, jaba ya kuria Laikipia County, okamugeithagia muno tukariganirwo. Nekekeu mumbi wangu
mokaga gikingerio kongetuka mumbita kuonete chiguaga mwere ogiaka na mwaki chiguaga mwere ogiaka na mwaki Murage Chimral Security Limited kuria mwana wa Ruiru wathie Kirinyaga ri ngeithiria wa Kang'ara no mwire kiate ni undu wati Yikoikatia na demohoye nemombino guruki wa wendo giekage nienga turura hanangware eregeterengeini hanangware eregeterengeini Sega wa White House kuria Jororoko mere de njira njukite matikani nere nduvia Ndeganjoke nie ndingeterera Jumapili kuraya muno mupindoiga umuthi ni umuthi ni ukunjira uria wendaga nanie ni ukunjira uria wendaga nanie Washira wa Mugoya eitheka muno werwa igithunguri na wanyona na soje County 11 umugeithia muno na njamba ciothe cia County 11 Yamithano cia mwana wa kahii wakairetu na kecia keninga nitucoke omagomano-ini twethe njira rwirucoke mukaro twethe njira rwirucoke mukaro George Magepa geithirie Geoffrey Karanja muno Iwa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Nekegeke oi kiangiria nde kiangiria nywe na kiangiria ngombe gikangia corona mesiria kaigua kanwa karasha mamashadha kaigua kanwa karasha mamashadha sauti ya wana Gurumara tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Eide kama no brother fanya kazi baba Nekogio na wendo wa mubi Yakajorare Guthiururukiro Kuigua thiurura Kuhioherwo ni mwire Haya Gutukaniro Wetagwo weto Gurumara Sauti ya Simba Dr. Mugikunjo. Asante sana Dr. Mugikunjo. Aribetagwo Mumbi. Rutukinyiria bega tha inyanya. Ikahitukia dakika 47. Ugu ni kunia ati tha kenda itigitie dakika 13 peke yake. Na muthenya wa muthi tuna Beatrice uraratuhe rugano rwake. Rugano rwina maundu we. Na thank you Beatrice ororingi. Karibu. Muthikiria rajira ngugeithie muno Jomoni aje salimia Beatrice hapo. Hai Jomo abia Beatrice pole kwa yale aliyopitia. Hai Jomo ira Beatrice nikulie Ngai matuine kulie Ngai wonaga hitho ici ciothe ni ciaku. Thank you. Now tucokerire rugano-ini ritu. Okay. Tukinyeta tukinyete ha ha esteem. Yeah. Esteem ya ikuruka. Ni gucoka ya bate. Okay, nenda
battling nayo na igicoka tondu ni esteem yakwa ikoragwo ndirauga ati esteem yakwa ni menyerete gwetha mbeca muno for my future and for my kids koguo riria ndi sawa esteem ikoragwo iko tu sawa riria ndacokire media-ini yes everything was okay no riu before onaga story kau gathie na mbere I got pregnant haria ugaga urenda ni uhitukiire maundu maingi no kona disappointment riu ndeciragia having my own blood iyo ndio to the only guarantee that ndukuhatwo he mundu egukwenda regardless of what you become kugu ni ukoge mucii yeah good no mundu aki ni ramenya ukiambiriria wona there are roses of bed of roses yes but trust you me and then once we a victim of that ukorao always wetereire kakiria way out tondu everyone hakonaga thina tondu mundu amenyerete ahitukiire hau yes everything is a trigger wacererwo gwiciria no kona uma yani especially wa ukipatana na mtu violent which my life imekuwa hivyo if you get a good person you're lucky but a violent person will always remind you of what you've gone through remember it wasn't a good thing so when you're violent unatrigger zile fear ziko ndani yangu zenye nimekuwa nikificha koguo rĩrĩa ndageire nilipata bole ya kwanza ngithie thibitari ngiona ndingienda kuga ritwa nilienda I remember ndagitari okire akinjira ndimurihe niguo anjiarithie mwana moyo but I thought it was a joke cause ndeyuragia okay sijakosea mtu so why would he say something like that but eventually trust you me nilitoka bila mtoto na drika na amathe shire shindano ya girini which nilikuja baadaye nikaambiwa it was poison the shiro and my child was straining finding a way I felt her last breath and as a mother there is nothing I could do and rĩrĩa ndathire kwĩra nurse manjĩraga njoke gĩtanda-inĩ I'm not a doctor na rĩrĩa akuire ngĩthiĩ ngĩmwĩra actually by the way it's like amechoka mokire makiara raini magĩthikĩrĩria meranage na gĩkũyũ meciragia ndiraigua nĩtagakua hatirĩ na kĩndũ and trust you me that was the case rĩrĩa ndatwarirwo theater makĩruta manjĩkĩrire tondũ nĩ ũndũ wa all that pain kĩrutania macini ngĩthiĩ off so they thought I'm dead makĩndumania ta ngũni ya nda like ndekĩrirwo kĩrĩa ciarĩ na kara ithatũ ndigi and then I remember my son used to call it zipia tuk ogo tondũ yarĩ very ugly so yaimbaga alafu wa moria iraga kuhona nikiaga kwira no kohe kindu kia tigarire thiine na kingitiga no kuora okue so in short ni we igua ginya you are about to koguo ndagitari ani mekwero ikinya hihi kana ugukira oro uguo kipari actually as a movies you know very well yes you can get creative ndandikire documentary but gukagioka kinjira kindu kimwe you don't fight you don't fight na mwili you fight in your knees kiunikyo we agiajirire kindu I could listen and with all the pain ajirire kindu kimwe ndukerwirire let God do that for you no ni ndahetukire a lot of pain tondu kironda gigioka gikitumuka I almost died kogo it was another episode that was very ugly and painful but along the way God came through kawaida he used to come through kindu ni nyonete as long as you continue having faith onakoro how people view you that should not stop you yes no kiria giko thina ni riri twenda go prove people tondu nie ni ndeka maundu go prove ya si unasema mimi ni mbaya let me now show you how far I can go but now I've learned
how to love myself enough not to do something kuprovia mtu. As long as mi niko sawa, that's what I should do. Riu yake riri ndathire after that because of izo uchungu zote kikiona tondu ndi savior thie Saudi gusteithia andu aria maraumia kuu. Once you have a heart of helping, you always look for a way to help people. Ngiona niguo hone riu ekethie kundu kuraihu weherere maundu mani maingihire muno, maybe ni environment na ninge de iraga kiria kuu ngoma de ukorwo kuo no anga nikuwa riri nio kitchen yake iyo ilikuwa 3D. Ndathire ririkana ndina operation already. Ndasainire kiria haha ndasainire ndathia kuu as an English teacher. Gukinya kuu ndirakora the same signature yakwa no as a nanny na wina kironda na makuragia makuhotagira kindu kimwe. Is this your signature? Yes. So what are you trying to say now? This is not what I signed. I read and I know the difference between the one I signed and this one. Ende guthi na agent kana uguthi agent ucio na rira ndamutirete nire ndacoka Kenya tondu ndamwirire tomorrow it's me and you. And everyone when you meruinia life because I know I'm not the only one. Yes. Riu akihinga no uguthi no coke na ndukuruta wira wa nani ni ndathire na mieri kenda hakuhe njike ati hakuhe riu tiga uguo manyitire ngiura ngicurithio maru ni tuhitwa 13 and 11 years. But there is a guy I helped, one of the son, nikamfunza kizungu. No ajirire Kimberly, whenever you need me I always avail myself. Riu niwe andeithirie to niona ndaturetie maru when they were cocking the guns, that's where he came through. Manyonagia kuria marathi kana na kuria mathikite the rest of the Kenyans. So I think that's why wanachukuanga ID yako kifika. So I came back. Mego gushokia ni ucio riu andeithirie akindwara airport. And being a fighter that I thought I was, githie na mbere wacoka gukuru uthi na mbere ona you're a strong lady. Amuhaka, we have to fight. So eventually I got pregnant, nikapata my firstborn, which is my light. He is everything unaweza sema mzazi anaweza taka. That is sure. Yeah, I walked through the journey, but unfortunately akiwa 10 months hapo I lost my granddad. Afu leo dunia kirugama ringi tondu ucio niwe mundu uria ndendete with everything I had. Alikuwa ameniprovia people can be good. Yes. After that I made another mess. Okay, I won't call it a mess because I love my kids so much. I got pregnant again. Kaide to the second but right now she's 5 years. And geikara mieri itandatu tarathaka nda ngithie thibitari again magitumira the same words. Ugucoka thibitari o iria hihi Asha. Another one no kuu kwari the uncle of the devil was there now. Kuria kwari the main now this one because ukinya ndathire ngiro ruta kindu gi ureta mwana nda tondu it's either it will kill you, itakuua ama itakufanya kitu mbaya in life. Kimwira okay, I made a note that I will never do abortion, so I'm not about to start now. Uria dekire funny enough with the sanguine in me na kuwa kwa media all over, nilienda church. I slept there nikaomba nikaambia Mungu I made a promise to you, so if itafika ni abortion it is you who will fail, not me failing you. Within days ndacokire thibitari athakaga more than how he's supposed to. Na ningicoka kungimwira kindu kiria ndira kinyamu kiu ureta kinyamu ni kirathaka no ndorere cause ndenda kumu-prove there is God, your word is not enough, and there's always a better way to tell someone about something bad news. There's always a way to package it, but unfortunately sijawahi pata hiyo. Nao kakazaliwa and now
she's good. Then lastly there's this Nyitira hau ha lastly. Nyitira hau ha lastly Kimbale. Tondu ndona Auntie Fidelis ni haririe na kiri mwena uroge wa studio na nijue ndekwaga ciugo igiri kana ithatu angikwira no mbere ndaya ri ambe tuthomere mohoro tugicokereria ri uke utirau haha lastly. Okay. Kimbale. Okay, thank you so much. Asante sana muthikiria wa Inooro FM. Tuthite na mbere orowega twina Beatrice kundu guku kana na ritwa rigi twitaga Kimbale. Tuthi na mbere kuigwa rugano rwake no mbere ndaya tebe tuguthoke metha-ini ya mohoro na Auntie Fidelis Wang'ang'a tugucokereria tuguthi na mbere na kuihuria gitagwo Jomo wa Nyathira. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Hiti ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ matũũra-inĩ ma Limuru na Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ nyitĩtwo nĩ maobithaa a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS thutha wa kũmĩgathĩkĩra mũtego. Na mũingĩ wa matũũra maya ugĩte ũkoretwo ũkĩagithio toro nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo igĩtharĩkĩra na gũtambũra mahiũ mao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kurokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Kirowe Kikuyu, andũ a itũũra makiumĩra kwĩrorera ĩmwe ya hiti iria ikoretwo ikĩmarĩra mahiũ mao na kũmauma wĩyathi wa gũtuĩkania matũũra mao ũtukũ. Rĩtwa njĩtagwo Joseph Ngigĩ, nĩ tũrĩrĩirwo mbũri tukarĩrĩrwo tũcaũ na niĩ personally nĩ ndĩrĩirwo ngui na marehe mũtego, naguo mũtego wahota kũnyita thikũ ya kerĩ, koguo response ya KWS nĩ njega tondu nĩ marehete mũtego na tukahota kunyita ĩmwe na ndĩreciria no mwe na mbere na gũtwarĩra mĩtego ĩyo nigetha matwehererie iti nigetha ciana citũ cikorwo on the safe hands. Hiti ĩno nĩ ĩmwe ya nyingĩ iria ciĩkũagĩrwo gũkorwo ikĩrimũtha matũũra ma icigo cia Limuru na Kikuyu, na mũingĩ kwa ihinda ũkoretwo ũgĩkaya teithio nĩ rũhonge rwa KWS, ũguo makĩiga mũtego wa gũcigwatia na cirathiĩ in different groups. Hena imwe ciĩ itũũra rĩa Kirowe, ingĩ ciĩ Ndũma, koguo mĩtego ũrĩa ĩngĩkorwo ĩ mĩingĩ-rĩ nĩguo cingĩnyitĩka raithi. Rĩtwa njĩtagwo Mahinda wa Irimũ. O harĩa hothe hena mũtitũ, kũu nĩkuo hiti icio ciraikara, but gwakinya ũtukũ tondũ hiti cionaga ũtukũ nĩ ũrakora rĩu hau nĩho ciraumĩra cigoka gũkora aikari. Ona gũtuĩka ĩno nĩ ĩmwe ya iria cinyitĩtwo na gũcokio nyanjara-inĩ cia nyamũ, aikari no marakaya kwehererio ingĩ iria irathiĩ na mbere na kũmagagia na kũmekĩra guoya wa gũceranĩra ũtukũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Njoroge. Tũteithĩrĩrio na kũnyita nyamũ icio tondũ ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ. They are all over this area na nĩ kuma ciumĩte na kũrĩa. Kwa ũndũ ũcio thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria rĩ nĩ atĩ twana twitũ nĩ tũthiaga thukuru rũcinĩ tene, na rĩu ona kangĩkorwo gatwarĩtwo nĩ mũndũ na nĩ kamwe na mũndũ ũmwe matingĩtiria magego ma nyamũ ĩyo. Ndũ tũtirĩ safe na ũrakora ona hiti gũgĩkinya kĩndũ thaa ĩmwe cihũrĩte bara, koguo taikaria gũkũ hamwe na aciari tũkaigua tũtirĩ safe, na thaa ici ũguo ũrona environment kila kĩndũ nĩ green, koguo nĩ cirona kũndũ gwa kwĩhitha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kirowe Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Minister Nyabara thirikari-inĩ Musalia Mudavadi augĩte thirikari nĩ ĩkoretwo yarĩire mĩtaratara mĩiganu ya gũtigĩrĩra thĩna ũrĩa ũcũngagĩrĩra ndutu matũũra-inĩ matiganĩte nĩ wahĩtanwo naguo na nĩ itemi rĩgũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ta kĩa Ahadi Kenya. Musalia arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ta ũrĩa Victor Kĩnuthia
aratariria. Thina wa Kenya kugomerwo ni ndutu bururi-ini ukoretwo wihiriirie na kwa ihinda ria miaka 19 riu gikundi kia Hadi Kenya rungu rwa Ndagitari Stanley Kamau gikoretwo gigitongoria kampeini ya kuhurana na thina uyu guothe bururi-ini. We started the anti-Jiga campaign with 1,350 people. In 2008, when we did a research, we had 2.3 million Kenyans who were Jiga infested. Timundu mwe erikana atatu indi makiri ma Kenya manekora thina-ini uyu wa kugomerwo ni ndutu na magacoka guteithika. Peter Okeka akirugamirira makiri ma aciangi. Alikuwa ananituma wembe mpya, nikikumbuka alikuwa ananituma wembe mpya, alafu na keti chini nampa miguu yangu hivi. Hivyo alikuwa anakata mguu kama nyama, anaukata kama nyama, kwa hivyo chini inakuwa kidonda. Kwa hivyo siwezi tembea. Kwa hivyo akimaliza hivyo alikuwa anatumia tu mafuta taa. Lakini kuna jambo ambalo alikuwa ananiambia kila siku kwamba mwanangu, sijali, ipo siku utapona na utaambia wengine story yako. Kuringana na Musalia Mudavadi, thina wa kuhurana na ndutu bururi-ini ni ugacirite kumana na makinya ma thirikari hamwe na gikundi ta giki kia Hadi Kenya, kuria Kenya ingi moritwo ni mwihoko mahotete kwirugamia ringi na muturire ugathie na mbere. The government has demonstrated its commitment to a Jiga-free nation by dedicating the National Jiga Awareness Day, which is marked annually on 3rd March, to deepen public awareness and enhance national vigilance on how to prevent and treat Jiga infestation. Musalia aritie kaunti-ini ya Murang'a hindi ya kuhingura nyumba ya mwanya iria igitwo maundu na mitaratara iria gikundi kia Hadi Kenya gikoretwo gikihuthira kuhurana na thina wa ndutu guku bururi-ini. This year we did our research and we found we have less than 300 Kenyans who are Jiga infested. That means our campaign has achieved over 90% success. That's why we decided that we must put this campaign into the archives for people to learn. As you put Jigas into the archives, please check into issues like matters, community health, which includes suicide and mental health issues. If you can take a step, we'll work with you. The issues that are really worrying, suicides are on the increase. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Mohoro mangi maingi na njira gwithirana ni magukinyira wona cihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nyiboni mwaki tukiihuria kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash ya baba mamenyende waku kindu kareke ithe itu magenerere tukaithe thio waku ndanyamarika inamereria gutu waku ujigwe musayoria jayaga ngai maende makwa maitweta giciga ngoro yakwa irigikite ta nyeki ikawa nginya ngaremwo ni kuri kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Thutha wa maundu maingi ma muturire rimwe mundu ni endaga guikiria ugetha kundu ungihoreria meciria kundu gutari na inegene kundu guthaka na kundu kwina riera itheru. Ridge Cabin Resort ni mukawa wa gikiro kia iguru uria wi Riara Ridge Limuru. Ni kundu guthaka kwija inegene ria tauni kuhumbiritwo ni uthaka wa macani kundu ungitabanĩria micemanio ungitwara mwendwa waku dina retreat ya andu a kambuni kayaking na maundu mangi maingi. No gatagati ka ndagika 30 na 35 kuma Nairobi. No ciringi 3,000 per person sharing uhetwo motungata ma bed and breakfast. Wagukoma ni kundu kwega gutheru ona kundu kuigwa wi mucii. Hura thimu niguo buku 0117 778 777 kana 0758 300 777. Every journey has
was a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga, ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Guys, it's ready. Hii tunaongea ni things that Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Ritana nĩrĩkĩtio kũrĩ thirikari kũgũithia thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ onjoria kuma mwena ya Bulbul, Kajiado ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Makiuga ihinda rĩrĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ũmatindĩkĩte. Marĩtwa njĩtagwo Paul Kamau, nyendagia wĩra wa nyama. Kĩnjuge maguta kuma rĩrĩa mahaicire nĩ ma-affectire maũndũ maingĩ na njĩra igũrũ mũno, tondũ indo ciothe iria irahũthĩka nĩ andũ a biacara cinivovaga gũthiĩ na ngari, na maguta mahaica mainivovaga kila kitu, kuma mũtu, kuma indo cia kũrĩa, koguo mũtũrĩre nĩ ũgũthĩte andũ na njĩra nditũ mũno. Maugĩte mamanĩte na kuongerera thogora wa indo iria mendagia nĩguo mahote kuona baida wĩra-inĩ wao. Ũhoro wĩgiĩ nyama nĩ atĩ onacio kũrĩa ciumaga cirehagwo na marori, nĩ ihũthagĩra mbia, na matatũ rĩrĩa nacio ciahaicia no kaigwo na ithuĩ rĩngĩ mbeca iria ũramĩkaga nĩ ciacoka na thĩ, rĩu no mbinde kũhaicia thogora, tondũ rĩu no kinya nawe kĩhote ku adjust price nĩgetha ũhote gũtwarana na mahinda. Rĩtana rĩakwa harĩ thirikari nĩ ĩgerie kũrora na njĩra kĩyo mũno ũhoro wa maguta, tondũ nĩmo ma-affectaga everything thĩinĩ wa mũtũrĩre. Maguta mahaicagia kila kitu thĩinĩ wa mũtũrĩre, koguo korwo no ũhote onako nĩ subsidy matika kuhaisha nigetha. Ongezeko la mafuta limeniguza sana, sababu kutaka kuenda town nauli imeongezeka, mpaka sisi wa mapato ya chini tunakaa tu. Tungetaka mafuta ipunguzwe. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Family nĩ yandĩkithĩtie faida ya ciringi bilioni 1.6 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Faida ĩno yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 52.3 harĩ igana kuma ciringi bilioni 1 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Faida ĩno ĩkũrĩte kuma na kuongereka kwa andũ arĩa maroya mathirĩ hamwe na motungata thĩinĩ wa bengi ĩyo. Nacio mbeca cia ũtungata thĩinĩ wa bengi ĩyo cirambatĩrire kuma ciringi bilioni 4.9 nginya ciringi bilioni 6. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Family Nancy Njaũ augĩte kwambatĩra gwa faida ĩno nĩ kĩonereria kĩa mĩtaratara mĩega ĩrĩa magathĩkĩte gũkuruhania na gũkũria memba na njĩra ya kũmahe ngombo na kũgacĩria ũtungata kũrĩ o. Na macio nĩmo tũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Jomo Wanyathira. Jomo Wanyathira. We are here for you. Anyway, guys, today. Osho mwanake wa soso. Ayaya. Ndaugire ngacokerie mwĩrĩ ngatho, twĩna arata tuonane twarangie na tũkene ngĩoga na ngĩthiĩ. Githĩ thutha wa ikeno no nĩtuhũkwo, githĩ thutha wa ikeno no nĩtuhũkwo. Twaterecire tuma ĩkĩingĩra, tũgĩkunda hatarĩ gĩthimi, ona ngĩinũka niĩ ndiamenyire. Ciana iranjĩra atĩ ndakomire kĩoro, ciana iranjĩra atĩ ndakomire kĩoro. Ĩno nyamũ nĩ andoria matũhũhũ ndĩratuhũkire, ndekerai tikwenda nĩ njohi. Mutumia wakwa aranjĩra, ndĩramũhũrĩire thimũ ndĩtwo mũno, ndĩramwĩra atĩ nĩ ndĩrahikania, na ndĩramũria atĩ we akahika rĩ, na ndĩramũria atĩ we akahika rĩ. Jomo Wanyathira nĩ
aria ndirereire wira hwaĩ ati umuthi ningumandĩkithia wĩra girai maratathi maya manyu ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ andoria matuhũndĩra tuũkire ndekerai ti kwenda nĩ njohi ĩno nyamũ nĩ mandĩrĩ mwarimũ iradirodi wakwa nĩegũkĩte atĩ hwaĩ ndĩramũhũrĩire ongerere marĩhi manyũmba nĩamenyeti niĩ nĩ njohi ĩraragia nĩamenyeti niĩ nĩ njohi ĩraragia ngũigua ndĩrahũrĩire mũndũci wakwa ndĩramwĩra nĩndamũbuta wĩra rĩu ngũthiĩ wĩra-inĩ ũcio atĩa mwĩra iti niĩ nĩ njohi ĩraragia mwĩra iti niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ andoria matuhũndĩra tuũkire ndekerai ti kwenda nĩ njohi ngũigua hwaĩ ndĩraririe maingĩ nginya rata kwa maragega na ti mũhiki wothe ararĩ wakwa ndĩrahanaga ndegwa yunĩte kiugũ ndĩrahanaga ndegwa yunĩte kiugũ we mũhiki tũranyuaga nawe na ndĩrakwĩra atĩ nĩngũkũhikia kwaria ma ona ndingĩkũririkana nĩ hakumenya nĩ njohi ĩrakwendaga nĩ hakumenya nĩ njohi ĩrakwendaga ĩno nyamũ nĩ andoria matuhũndĩra tuũkire ndekerai ti kwenda nĩ njohi ngai ĩno nyamũ niĩ ndingĩnyua rĩngĩ nĩndahonoka rĩngĩ ai wakwĩrwo sikia kitanani nyawĩra ĩthia mandagĩtarĩ mothe ma Aro Dental Clinic andũ mathondekwo magego biũ ai washosho ndani ya Whitstone Studios wawaya eideko harĩa ũrĩ ai asante sana gũtuhũkwo nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ twĩihũrie good one chetagwo bio mwanake wa shosho na twikire nake muthenya wa rucio niwe artist of the week kesho tuko na bio mwanake wa shosho na waku akinandagira kya mugeto brother butukiga bio ku du safi nibo tukinyeria wega ni tha kende kai tugireka ni 16 tuhana murito Kimberly tukimalizia Kimberly welcome back. Thank you. Yes so thina mena rugano rwito tukareta kumugure wa Karuino gututhomera mohoro ma mathako. Okay. Safi tukinyita ojiria one last time how do you okay now the last one yes yeah really tonde kuhete story ashieli dakwira now the last one yes. my last born etao Jamal Jamal ndio niwe riu atumire maundu makwa macoke ringi another ikateka another negative route to another chapter don't worry. As long as where there is life, where there is will, there is life. Exactly. Okay. Now, Jamal alizaliwa 1 month after birth, akapata a very rare condition. Au magatha kame na mahira na mai mwili wothe, gakirwara for like 3 years. Agoka kahona hanini, ahona ngothi igacoka internal organs zina fail zote. Ni hali okoragwo in denial tondu no rarigwo gwika atia. Alafu dawa iria yokire gu confirm ni nderitwo dawa yo kahinda but ngioka giconfirmiro ringi ni ndagitari aumite South Africa
tondu maugaga condition iyo is the second in the world and the other one mwana ucio ni akuire ari Germany. Koguo they were scared kiria condition iyo matikuhotana nayo. Dawa ciake ciuma 7800 after 2 days, 2 to 3 days maximum. Nekate afelo egutura macini-ini thibitari nginya riria egucoka sawa. After mwaka wa mwisho kwanza niwe riu ambeirie kuremerwo biu. Gagicoka gagioka muthenya umwe riria ndaneirwo wengirwo thie ngamuthike ngira Ngai, well, as long as nduri uranjaririo kanjira unamchukua, I'm still holding on. There's a miracle. Muthenya umwe gokire bedroom kuria gakomaga ni ndi bedroom, first born agioka akinjira ati mam je ako sitting ati anaimba. Ngimuria na he rwimbo inire na rwimbo ru ona ngiruigua kundu gani rwake na Jesus. Riu gokire ngitwo ria keri to ndaugaga ni jokes. Ria ndetirwo ngikoraga ikarite thi nduma-ini gakina. Kanjirire ati mam ti Jesus ni beshte yangu na ameniambia ameniponya kabisa, sitagonjeka tena. Wow. And true to those words, kuma hau nirio thabari yake ya kuhona completely organs yambeirie. Ahora guku tondu atuire fani-ini ni undu wa kuruta thakame na mai. Organs yathie kuthimwo akirwo haijarudi kwa internal organs. Riu athie kuthimwo atinda akira ndagitari hau amini beshte yangu ameniponya. Jesus now. Even now, gutire kindu kingi wewe beshte yake ndio anamponyanga. So after that tukiambiria riu ndika murimu wa thira nirio hekanyamu tondu riu after murimu wa thira riu na ni kuramenyeka murimu uyu ni uriku ni kuheo ritwa wetagwo mara sijui 10 tondu ngothi aumage kauma yothe, arafu agethwa aitaga thakame throughout, mutiakomaga for 3 years. It was in and out of the machine. Yes. Riu muthenya umwe ndi wira, actually I was in church, wira wa media tulikuwa tunakava certain nini, ngihuriro thimu ngiro nyumba yakwa ni ahia ngioria okay, ngiro ati landlord amesema tukwambie watoto wako sawa juu hiyo ndio tu kitu ya maana kwako. Ngimera okay, how bad is it? Ngimera niambieni tu kwenye mko. Ngithie mari ruiro, ngithie uthie ngikora iketio macini-ini. Riria ndariraga hau ngioria Ngai ciuria kagiukira gakinjuria, mam unalia na nilikwambia beshte yangu ataniponya. Akiuga tuthie mucii ako sawa. First born oko kahire guoko. Na riu ni undu wa ku inhale makiro maikare for observation now. Yes. Kuma hau ndathire kurora nyumba kindu ita understandire. Nderagwo ati ite ni undu ciari na puff nikio ciahire, no gutire kindu kingi gia saviro nyumba iyo. Kila kitu, a whole 3 bedroom was gone. Na mwaki ni kumenyeka kuria kuma muiretu ati ndaiguaga atigire gas on. Riu riria yathire gwiko ati ikiripuka. And then after that hau niho ndamenyeire trust you me, riria wina thina nirio menyaga you don't have friends, real friends. Tondu riria ndageririe kuhura, and then remember thaici nduri wika, you have another 3 mouths to feed. So koguo andu ni maretigira na mamenyerete we ni wo mateithagia, koguo riu we ni wo renda guteithio hau. Riu riria ndethire a way out giaga, we had to spend days out. And unfortunately in the course of those days, haria twakomire, my daughter they wanted to rape my daughter, and he was just she was too small. And given the fact that I know how it damages someone, I just said a prayer to God, nikawambia me, I'm okay. It ruined my life and I came to terms with that, but not my child. Niko kumwathi kuhoyo teithio riu thutha nyumba nitwaga riu tweja. Yes.
in the process of fighting with them, I got raped. Now this is the third time. After that, mwana wako, the only picture wanakuanga nayo wanakwambianga, they try verbally, hawajui how to explain it, but they watched, which it's the ugliest picture. Najua in future they'll try to come up with the right words, and that one I felt was not right. Even in God's eye, nili feel it wasn't supposed to be like that. But after that tukapata mtu akatualika area yenye sasa tunaishi sai. That friend of mine within 3 days aliniandikia text refu sana akijera I'm inconveniencing her. Kogo twethe kuria tuguthie. Thaicio ndukariganirwo, you have nowhere to go, uko na paper bag moja because you have lost everything. Yes. Na leo maisha makule umenyerete guikara, umeswap to something hata watoto hawaelewi. Au wamezoea maisha hii ndio imekuja. Rĩrĩa ndathire kwĩ kũndũ ndatigĩte ciana, ndamatigĩte mũthenya ũmwe among those 3 days ndetĩtwo interview ya mĩgũnda ngĩona okay koguo ndiamanĩnjire gũka rĩu mũthenya ũcio rĩrĩa twathire ndatwarire ciana kũu ngĩra mũirĩtu ũcio naenda nitarudi. No in my mind niĩ ndecirĩtie rĩu ndĩmatige hau ona o kũrĩa marĩ matwarwo children's home, I'll go there. Tondũ rĩu ndakinyire handũ ngĩona ndeithĩtie ciana cia andũ, but watoto wangu wanaumia. But when I was stepping out, I couldn't step out. Hiyo kitu iliniuma, nikarudi nikaambia msichana, this is what I was planning to do. Rĩu rĩrĩa thire andũ ngĩetherwo akiuga tondũ you are not the kind of someone, tondũ me am married, siwezi kutrust tukae kama bwanangu ako kwa nyumba. Mudu ni mudu. Kimwera, I totally understand. Yes. Nowadays vitu zimekuwa mbaya. Not only for him, maybe hata it's me, I might not nini be safe. Kogu after that gitwaro nyumba yale ya mafati. From now that life to this, trust you me, when the devil wants to kukumaliza kukunina like completely ukwejera urauma haho gakora ne njire kingi tondu ndaingirire nyumba iyo. One thing, nduri na indo, umezoea soft life hadi watoto. Mi hata sikuwa na shida, you can adapt when ni mkubwa, but the kids matio kwaga matira understand. Yeah, twathire nyumba yaitaga snails from zoo. Niĩ njitigĩrĩte kila kitu yenye ina movingi. It was raining snails. Warora thĩ sijui kuna panya, and then outside kulikuwa kumejaa maggots. Now my son alikuwa na he normally has a way of pronouncing things. So yeye alikuwa anasema instead of maggots alikuwa anasema mama gets. Koguo arĩa mathi moka kurora mutimia ũrĩa atumiro. I believe that woman is a director of a certain school. Kwenye saa hii wako na mtoto wangu anasoma, watoto wangu wanasomea wawili. Now yeye ndiye alikuja aka make an oath na watoto wangu. She was making sure amewalisha. Wow. Na ameenda chakula yenye alikuwa anafaa kukula. That time nilipata depression. I couldn't move for 3 months. I was doing nothing. Umelala tu. Trust you me, hata tugiasema nagia nawe na diary kanaga what I'm good in, like it was gone. Me could drain. Yeah. No only within that time muthenya umwe ngĩrwo araguthie check up, ngĩrwo I'm pregnant out of what happened. Out of the rape case. Now Look at what happened is I was not eating, I'm stressed, so it was bad. Nikapata chronic pneumonia, ikanipata side ya heart. Wakasema the heart is affected. I'm supposed to go for some checkups and
kupimwa vitu zingine picha. That time I'm like, that is the last thing I need. So now venye nilienda through that, ikafika mahali my body was very weak. Nikaambiwa niende nipimwe waangalie kana mwane sawa. Rĩrĩa ndathire guthimo, ndagĩtarĩ agĩthima, ndatumirwo ultrasound maita ta matatu. Hau niho ndambĩrĩirie go feel something is not right. Ya mwisho akĩambĩrĩria pep talk tũrĩa twa ndagĩtarĩ. Wangeci wĩ sawa. Namenya Ngai ũrĩa arenda ona tũngĩka atĩa no ekaga kwenda gwake. Ngĩmũria, okay, what's happening? Akĩnjĩra atĩ thaa icio iyo ball ilikuwa inafaa kuwa heading to 6 months. Ajirire mathima maita matatu, ironania ilifika pahali karudi nyuma, so iko 3 months. And another thing, ekuireire da for 1 week. Actually it's more than 1 week because it was 10 days. And what they don't understand, marathima thakame makona ndĩrĩ na poison, which is not an usual thing. Akijia, now what we can do, toko kurifa no mahete option ya kuheo dawa till yumagire ate we nyoba. Ngimera, in case of anything, I don't want my kids to have that at their last picture, so me refer me to the hospital. Getumwo thibitari, which it was so bad because it was painful because hao walikuwa nasema hawawezi nifanya normal nini ya pain cause kidonda haiwezi hold, itapasuka. So they opted, sijui walikuwa naita in mechanical induction, where unaekwa vitu huku then unahangishwa maji lita 2 for 3 days. It got a point nikawambia actually uchungu ikafika kwa kichwa. The doctor came akawaambia hakuna mtu anafaa kuguza Kimberly, let her be. Cause mimi nilikuwa nawaambia, if you take me to theater, that's where my death is waiting. I was feeling funny, but now with all this, cause wananiambia as time goes hiyo kitu juu imeoza itaanza kukuharibikia. So what happened, this last born gakihurira thimu tuku gakijira ati, mom, Jesus ametupe mchele, anapenda mchele sana. Mchele nikashiba. Alafu Jesus beshte yangu akaniambia, mama acha kuogopa, atarudisha mam akiwa sawa home. And that's how I got the strength kwenda theater and I came back and I was okay. Mungu ni mwema. Yeah. Now kitu nimelani, as long as you have something in you, the devil won't hata kuatilia. Now sasa it's up to you for you to know how much you can take. Sure. Yeah, you just have to keep fighting and know that things are not guaranteed. You're about to go through pain, but how you come out of it, it's what matters. Exactly. Yeah. So kido nyitirire oro hau oro kidogo nigetha tuke na ciko citu cia muthia tugithomaga ndumiriri ci haho guo cia wonjoria na ingi cia ndu maratutumira magikwira Kimberly, pole Kimberly, mama umepitia mambo mingi but Mungu yuko. Sansetu wa mashara matara nidakuona oro nawe. Haya, Njomo ambia Kimberly wasalimiwa sana, ana Kinjo from Kuresoi South. No ageithie muno ade mathurumira rwano rwitu. Monica watiria ndakuona adigi haya ina mwiri tucio eyumiririe Njomo gutire ndumaga Ngai witu na thutha bata ni kwiyumia thengi muno nduru wa Njogu. Pamoja sana mundu gitwo Njoroge William Ng'ang'a othe makiri mitambo-ini tebe tuthomerwo mathako tugicokereria na Kimberly uke utuheru ciugo cia mwihoko tondu nugerire maundu maingi na ukiaririe mundu hihi wanekora maundu-ini o ta mau. Sawa sawa, thank you. Thaici ni thaa cigana, thaa kenda tukideka ni 32 na igiri tugicokereria muguru wa korirwo korwe banga
Ngoja kidogo inalilia wapi sasa? Imetuchanganya hii. Hai mugore ni David. We fiti. David ya gatawega. Good to see you. Good to see you again. Good to hear you have a guest today. Mukiaririria agicea rugano rwake. Yes. No ya ndone matukire maundu maingi. Uguo ni horo ama. Na tingi metikare makoo maigite hinya wa kwiyaria. Tingi maragia. Na kuhetukira ngano mundu athikagiriria ri niho andu ni makuragira ho ukamenya maundu maria uragira ringi nduragira we iki. Exactly. Na ni kuhetukagirwo maundu ugucoka utuikanie na umire. Koguo wira mwega. Thank you. Keep on nigetha tuthie na mbere kunyitanira. Exactly. Tondu magai na mona maundu maingi tukiroraga tukamika karikana ati andu mena mental health issues, mental issues. Andu meciria maundu ni maingihite. Muturire ukarituha muno maundu makaingiha. Ngai mbere. No ngai akiri o giteine. Leta michezo. Wacha tulete michezo. Netuva wa mathako. Alright, abamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro. Thutha wa gucangarara merirumo-ini iri ya mbere mahenya-ini mari ngumo ma Diamond League, njorua ya Africa hienya-ini ria mita 100 Ferdinand Omanyala riu gibarua kingi mubango-ini wake ni tariki 30 mweri uyu mucini wa Trieste Italy mahenya-ini ma Treveneto. Omanyala no ria wambikite mwaka wa 2026 no hotani munene akiguthuka maita matano na ihinda rungu rwa sekondi 10 akoretwo ari bururi-ini wa South Africa gutavania mehariria make na gikiro kia iguru riri arongoreire gutetera uhotani wake hoitaitoni cia Commonwealth mweri-ini wa July. Yeah, we've been having some great times in training. Keeping it going because we've had a very nice pre-season. Defending the Commonwealth title and then later on Ultimate Championships. Mweri-ini turaigira wa June njorua ino ya Africa iri na mutaratara muritu ikiambika tariki 4 ihenya-ini ria Rome Diamond League June 13 mahenya-ini ma World Athletics Continental Silver Tour na mamashindano ma FBK mwena wa Heglo June tariki 21 na muthia tariki 28 mweri-ini ucio wa June ainekirerie na ihenya ria Paris Diamond League bururi-ini wa Faraja. Turio mahenya-ini nayo njorua ya thĩ ihenya-ini ria mita 800 Lilian Odira arambika miguthuko ino ya mahenya ma Diamond League weekend no mucini wa Rabat Morocco muthi wa kiumia ni riake gwikuruhania mahenya-ini maya thutha wa mwaka muthiru kuria ahuthirie sekondi 53.52 na kurikia ari wake thutha wa Mungeretha Kelly Hongson. Ang'ethaniri ake kiumia ni hamwe na Ethiopia Tsitsi Dugoma, Nigist Gecho, Drew Wero wa bũrũri wa Switzerland na Muamerika Addison Willie. Na agikorwo mandikithia meru ligine cia bururi gabira ka maguru ni mekurutithio wira kimera turi akirafu gia 3KFC kia ya gukorwo gikiona mweke wa kwambatira ginya ligine ya Kenya Premier League akuma agikiro kia National Super League 3K kuma kaunti-ini ya Embu Sadi Thiru mahurire draw ya Gifugo gwa Ifugo na Equity Bank FC aria marithutha wao na point inya muthenya wa rucio anakia irugura coach wa Masete makinyitwo ugeni gicua-ini ni Mombasa United aria ni akeri murugamo-ini wa metha na inia hinya na Migori Youth point 71 erendekithia rieru ria FKF rikiuga timu ithatu nicio cikwambatira thini wa ligi ya Kenya Premier League akimeragio kuguku inya ikiharurukio ngathi itua riri rigietererwo kana niri gukorwo kiutithio wira mwaka uyu kurigana na kigomano kia AGM. Aja wa bururi ni rita ria mbere timu ya bururi wa Spain gutungata mbetike-ini cia FIFA World Cup itari na muthaki oro umwe kuma kirabu-ini kia Real Madrid ni kumana na squad ya athaki 26 iria rekereirio ni coach Luis de la Fuente gicunji kinene mari a kirabu kia Barcelona. Spain igakorwo ikimathana na ikombe kiao gia keri ngaragano-ini ici cia World Cup thutha wa kuyukia gikombe giki 2010 bururi-ini wa South Africa. Ahotani a ligi ya EPL kimera giki Arsenal makiruta athaki ta goalkeeper David Raya, midfielders Martin Zubimedi na Mikel Merino na Rodri wa kirabu kia Manchester City. Abamba mwana michezo ugo ni iharo-ini gutarie jeta the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport.
Nikelini difa kweke Detroit. Furulini nyendete AFC Leopards kana Igwe. Gicoka makinyamani ni thutha mwaka-ini wa 2006. Nimakorirwo makireregetwo no mahotire gucoka na murumu munene. Tugithie Ngeretha ni nyendete kirabu kia Manchester City. Gicoka thutha mwaka-ini wa 2012. Rungu wa coach Roberto Mancini. Adamo Silva's drama to win against QPR, that is Silved Balotelli. Natomire jigode na passion mono ya kirabu kia Manchester City. Getting relegated 11 times. Na tukisoka tugoka kudominate EPL. That shows you like Manchester City iko fiti, tumeamka. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Noro FM. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũgĩnotana. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Bas tindo tagaja tuthiete na mbere oro wega retho makini mitambo-ini na watambua tena sana ndu wa gwitikira gutonyitira thini wa tabarira ya kuihoria kiri muthenya mwa Tuesday. Gatho cia mwanya gijaretho makiri kula live mwena wa Facebook page ya Inoro FM tunawatambua tena sana. Muri andu afata tuko tukirikirira mundu gwitwo Kimbale nigetha tuhe ciugo ciake cia muthia. No mbere daya wona cihanda wega thaa 10 Anti Fidelis yeguka. Aya basi yeguka tumenyithie maria mothe maragithii na mbere ukorwo magikiyumiria kana magithii na mbere gwikunuka. Mohoro-ini maitũ ithaa rĩkĩhanda. Thirikari kuga nĩ ĩrarũmbũyania na ciiko cia kũra gwa ciana cia thukuru na reformwe kuguthukio thibitari-inĩ thutha wa turera ĩrĩa egũtwarithagia kũgwa itũra-inĩ rĩa Gĩthanji barabara-inĩ ya Thika Keno, na gĩkundi kĩmwe gũtemania ndereti ya kwenda gũtunyũkithia Nakuru gĩkĩro gĩa city. Ona ciakĩhanda wega thaa 10 Anti Fidelis wang'ang'ania gũkana macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũtũthagathagĩra. Inoro hwainĩ nĩguo wa aya bas kichikashikana. Haya mundu gwitwo Kimbali ni thank you muno ni ndu agitikira gutucerera muthenya wa umuthi na mimi nafurahia tena sana. Ni ndenda tondu tutigitio ndeka nini tukorwo tukiinuka ri utwire ciugo ciaku cia muthia, ciugo ciaku cia ungenda kuhe muthikiria mwihoko, ciugo ciaku cia muthia tukimalizia. Okay. Well, hakwa ule ingiuga kana hihi kaundu kangi ungigwa tutina kuria na ungenda gutuhuteria tina ndeka oro kindu ta 10 uguo. Well, kindu ingiuga maundu ni maingi no tutingihota thukira maria ndirona atiriri he muthikiriria no mateithie to ni njui ni andu aingi marahitukira. Ndingiuga no ni ndirahitukira but ni njui kukora mundu ararugama nawe ni kindu kia maana tondu out of indo icio ciothe hitukire ukoraga ni warikia mayoko na ni warikia tondu na thaa ici kana kau bado ni karacokirio thibitari tondu nyumba iria turaikara ni ina heho ara kiria lungs yake ira fail na githuri. Riu marauga no agurirwo machine ya oxygen tondu most of the time ge thibitari, koguo gakora maundu ni maingi but matiagire ku determine urio kuikara na andu guku thi tondu kwi mundu when you smile to someone
ina change the way they view things. Kogo, the reason why most of the time I smile is not because I'm happy, but it's because I know my smile can change someone else's view of things. Yes. Kogo, oharia mwiroreri ari, no matter what unapitia, there is always a way. Be patient, and I know kukwambia it will be okay. I guess it makes sense kwako sahi. Just flow with things and know that tomorrow will be greater. Na gotire modo, anyone mwenye akona kitu ya maana ndio shetani anajaribingi kunyakua. Yeah. Ni muhote. Ni muhote. Sure. Because kama ni mimi kwa live, mimi nasemanga I'm a miracle and my boy too. So I'm grateful and thanks to everyone who has always been there checking in. I don't take it for granted. And whoever wants to reach out can reach out. Yeah. Tondu ona ringi na ringi ni guaga ukaigua meciria ni uhinyirikire ki meciria no wende hihi mundu ungira guteithia kindu gitagwo support counseling or something. Yeah, thaici okay, mundu angenda ku reach out ivo kino heane namba yakwa ni 0759 750 058 0759 750 058. Mundu angenda ku reach out, I'm available, and also let's pray for each other, because haria nginyete ni joy, not because I'm perfect, I'm different, but it's the mercies of God. And I thank you so much for having me. You're welcome. Yeah, thank you so much. Thank you muno Kibali. Gutire nduma Ngai witu na thutha mwiriro akamuthaini gwa njira ngwire uthi na mbere na kwiyumiria andu numego andu ni njui Ngai no ariuka. Thank you. Mariogereire ti maingi maitho-ini ma Ngai na gukuruta na kwaure na kwaure murigo ucio ukire naguo hamwe na ciana ciaku na Ngai ni eguka. Amen. Thank you. Tirutagaja Auntie jitira Auntie Fidelis haria ethi muini good kuko gida mundu ule gwitwa Auntie Fidelis ri mundu gwitwa Kimbali ri akwariria oro ciugo igitwo ni njui ni athikiriria show itu na ni aguthikiriria na nakeigwa mundu morothe ugereire ukara agikia ciugo igiri no tugukena itugu. Aya basi gicokereria tugiethana na Auntie Fidelis Wang'ang'a riguka nigetha tukirane bye bye. Ruri no Nyagu Energy. Toto safi Nyagu Energy. Bibidi gana niruwa mudegu waga matange kuhoka igwa ngoro tengi atuka baby kihoya totora ni mae ksiaka igwa tego kuwa. Inoge mokinyeria bisa no twina mae baby one oria ndathakarie one oria twaganere yono nyende akinyirwo ni bisa. Inoge mokinyeria bisa no twina mae baby one oria ndathakarie one oria twaganere yono nyende akinyirwo ni bisa. Kadokethira musende no akinyagira no kiundu tondo tiwe Ngai baby we no akuweza moto mahorere takana. No kimukinyiria bisa no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire yono nyende akinyirwo ni bisa. No kimukinyiria bisa no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire yono nyende akinyirwo ni bisa. Say my HPL bisa tuli na ke gari gonde kagatia na ke dono ria ndahinyarite ni neganere tari itumida toire kombo-ini wa wendo. No kimukinyiria bisa no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire yono nyende akinyirwo ni bisa. No kimukinyiria bisa no twina mae
baby one oria ndathakarire one oria twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Joy wa Macharia thank you Manawe samani uri murio ukiendana nao wendo baby wendo waku wĩ sama baby nĩ ũtũmaga ndĩrire kabaingi akũmenyete tene no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mahĩ baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mahĩ baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Kairũ wa Sheridan Home Mena kuhe miaka ni kuona thahabu yakwa maya ngoro na tuhetwo na tuhutukie mae akaigua tegũkua no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mahĩ baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mahĩ baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Jeff wa maguta ndeithĩria Nderitu wa Cieni mũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 ndeithĩria Warerwo Alexander Malizia tukinikiria tafarira ito yako ihoria tumana mũndũ ũtagwo Kimberly na nĩthengio nĩ inyuothe mũkiuma mĩtambo-inĩ asante sana ndacũthĩria mwena ũrĩa nĩ ndĩrona team shoa Njũgũna wa Wairimu wako hapa Njũgũna hello wina kũu agana atia kwĩna thayũ mũingĩ na ndakena nĩ gũkuona niĩ ndakena makĩria na ndikĩrĩ na ũru nĩ tuoka nĩ ũndũ wa ũtungata na marĩa makĩrĩ mbere onehu kwanyu kwerwo atĩa gwitũ ndingĩmenya ithaa rĩrĩ to ti hĩndĩ ndagĩũka ũgũtigĩte atĩa ngĩũkire o tene tũgũtirĩ mbara ti ũndũ mũhĩngĩcanu onehu na mũndũ mũtheme sawa sana aga kwanyu wa gũtiga atĩa gwitũ nĩ kũhoro gũtirĩ mbara tirĩ kĩama ndaya kĩama ndaya kana kĩma ndaya kuringana na kũrĩa umĩte kwĩragwo kĩama ndaya thiĩ na kĩu ĩkwanyu gwitũ nĩ kũhoro nĩ kĩrĩa kĩhithanie kĩu nĩ kĩrĩa kĩhithe mũno kĩrĩa kĩhithe onehu gĩa kĩama ndaya onehu na kĩma ndaya aya ũkawega rĩu rĩ kĩma nĩ gĩtũ kĩma rĩ kĩma ndaya nĩ hau ũgũka boi hau rĩ ũgũka boi wakwa njuĩtagwo boi wakwa njuĩtagwo ndwĩtagwo nĩ gũthiĩ ũthiagwo wĩtagwo atĩa ũngĩkĩwĩta atĩa nĩ ũthiĩ kũrĩa ũrĩ aza ndwĩtagwo kĩrĩa kĩhithe kĩrĩa kĩhithanie rĩu rĩ na generally gũtikĩrĩ mbara asante wega rĩmbo rũo twarĩkia naruo rĩ nĩ mũirĩro wa Kamothio gwĩtĩtie wena mamu wao kũrĩa kwa Mbari ya Igi kwa mamu wao kwa Mbari ya Igi mũirĩro wa Kamothio rĩtagwo nĩ rwa Nyago Energy rwa my ex Rwanyago Energy ex waku we no wende agũtũmĩre mbica cia mũndũ wake ũrĩa menake recently ũrĩa menake rĩu well it would be not much of an interest to me ũrĩa menake ithe tu agĩthurĩte kwa ihinda rĩrĩ we nĩ gũtigwo kana nĩ gũtigana niĩ
ti maingĩ niĩ rĩ niĩ nĩ ndĩ conductaga na njĩra njega hĩndĩ ndaingĩra ndũgũ-inĩ ya kĩwendo koguo ti maita maingĩ ndigagwo nĩ ngeragia mũno rĩrĩ gũtuĩka mũndũ mwega kũrĩ mũndũ ũrĩa ndĩnake at a particular time o tiga hihi angĩgĩtuĩka mũndũ mũru ngĩremwo gũthiĩ nake na mbere. We nĩ rwakinya handũ kanogio nĩ wendo ũkaigua ndũrenda? Mũno gwĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ emotional well-being. Ona ikore mũndũ ũngĩkũnogia emotionally ndarakũnogia na maũndũ maingĩ but your emotions are drained. Ũngĩmenya na rĩrĩa ũraigua emotionally drained ndũĩ tarĩu rĩ o mũndũ rĩ nĩ arĩ kĩrĩa kĩmũdrainaga like me niĩ drainagwo nĩ mũndũ ũraria mũno akwaria mũno na ndanjĩra maũndũ me njĩra tondũ no ũmenya rĩrĩ agĩrĩkio tondũ harĩ heanangaga kĩrĩra rĩ rĩu ngaigua ta arahingĩrĩria kuga ũrĩa ngwendaga akahingĩrĩria mbũgũ tondũ nani rĩmwe njĩra kũhe mbũgũ no ngũtahĩria oro kanyinyi ũkandahĩria ũngĩenda kũmenya mũndũ drain emotionally to nginya atĩ ũmenye na kwaria nĩ ũkoraga indo iroka gwaku ta thuya thuya na mũndũ warutana nĩ kĩrĩra kĩhithe nĩ ciathingira hau ngũkaboi wai wakwa nyuĩtagwo wakĩ gwitũ ndwĩtagwo nĩ gũthiĩ tũthiaga o nĩ gũthiĩ kuo mũtingĩthira mũkĩhĩta kwanyu nĩ kũrĩ mbĩa abana tondũ ngĩona mũgĩcererwo nĩ mbĩa rĩ ĩyo nĩ hukũro nĩ atĩa hukũro nĩ atĩa toboi ndeto cia boi na indo ta ndinoho no hukũro ĩyo nĩ hukũro nĩ ndigĩrĩri he indo mũtatwarĩte mũrarandũrwo na njĩra ya mbĩa nĩ mbĩa akorwo ta guka wanyu aroka na njĩra ya mbĩa ũngĩrĩkirie guka wanyu ndawa ũmũhe ndawa akue rĩngĩ ngomi itige ũkaciĩ thigiriri ũkaigua ndũrona toro nĩ thigiriri nĩ ũrathigiriri cingĩhire rĩu rĩ kĩu nĩ kĩrĩra kĩhithanie no rĩrĩ kwĩna maũndũ merĩ rĩngĩ na rĩngĩ aya ũgwati ũrĩa twagĩire ta andũ airũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ twendaga gũtaũra maũndũ mangĩ tu marerehe me maika tũkĩenda kũmetania na mĩtino thirũ mĩgiro mathirĩ hukũro icio gĩkũyũ-inĩ rĩ gũtiarĩ coincidence koguo kwa mũgĩkũyũ gũtirĩ kuonwo mbĩa ĩronirwo rĩu tiokaga nginya o tene cingĩingĩ handũ ti hukũro ĩruire mũraranderwo hukũro mbĩa ngũingĩha ũkũmenya naki ĩngĩ no nginya nyau nĩ ora nĩ hukũro sawa ndũkanore ũgetĩria kwĩrire kwanyu nĩ kũrĩ gwakua ng'ombe gwitũ nĩ kũrĩ gwakua ng'ombe tene namenya ĩyo nĩ hukũro ĩngĩ ti hukũro ĩyo nĩ hĩndũ ũkaboi mũnene ũkaboi wĩna maũndũ maingĩ mũno mandigĩrĩri ndamenya na kĩndĩ kũrĩ gwakua ng'ombe inde mũndũ mũgo mũgo njomo kwĩna hĩndĩ wandorete ũguoko ũkanjia atĩrĩrĩ ĩno raini ĩrauga mbia ciaku nĩ irora na warora nĩma teka ũũ tanoma boi ũrauga atĩa ũcio mũhiki kaba magerie njĩra ciothe bata nĩ ũthinĩke mũrata wao makũnine na magũturithi we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakũnore kinya harĩa wakĩandĩra kĩme aya basi rũtanganjia cemania naye mũthenya wa rũciũ twĩna mũndũ gwĩtwo Bio mwanake wa cũcũ njĩtagwo Jomo Wanyathira bye bye for now Jomo mũndũ mũgo menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakũnore kinya twambĩtwo na mũhianoro ũmwe maciria ngũrani nenokĩo tũtangĩkĩiganana hinya nĩ ngũrani tondũ tũire wĩitagwo nĩ mene na ndũngĩmahota andũ nao magĩkũhe rĩtwa akĩũra kĩrĩndiro
gotora banjagira ndo maoru wakunore kinya we utoire banjagira liange wakunore kinya haria wakiandera kimera no kagethera marito mainge wanathokia njata wanoraga yakundege shainaga matuine gwakeno kareha menya ndogotora theta ihiga wakunore kinya magai no wakinya Mucio wakwanja ketena hinya ngai anyitereire ngerutanĩria mũno mũno ndũkae gũthira wenda wĩiru na kĩondo kĩoru kĩhana torogi ũgacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira ngai ndakareko hinge maitho no ũkarĩhĩra we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yakundege shainaga matuine gwakeno kareha menya ndogotora theta ihiga wakunore kinya we watwĩkire mũngi ciene gũtirĩ ũrigago nĩtũkoragwo meretie mũko kana gakaseti kaĩ wagĩtwĩkire kaheni ũtũrĩ ũriũngaga na gũtirĩ kawego na kamwe ũngĩaria kamũndũ chunga ndũkana kwĩra njĩra-inĩ ũkĩhũnga ciene we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya harĩa wakĩhandĩra kĩmera no kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yakundege shainaga matuine gwakeno kareha menya ndogotora theta ihiga wakunore kinya shwa shwa Maina wa Afro Country Studios. Thank you, Daddy. Joy wa Masharia. Yeah. Joy the daughter of Masharia wakuna uri kinyo kware riu ni kumishia hoini twigue mohoro tucokererie na githaa kia mbere gia tabarira ya shosho uyu ni Baba Nish Inoro hwaine. Thirikari kuga nirarũmbũyania na ciĩko cia kũra gwa ciana cia thukuru. Ndereba ũmwe kũguthũkio thibitarĩ-inĩ thutha wa turerere gũtwarithagia kũgwa itũra-inĩ rĩa Gĩthanjĩ barabara-inĩ ya Thĩka gũthiĩ Keno, na gĩkundi kĩmwe gũtemania ndereti ya kwenda gũtunyũkithia Naikuru gĩkĩro gĩa City. The interventions that we are working together as a multi-agency approach so that each one of us takes responsibility for our learners. Itakuwaje katibu wa chama cha UDA atasema haya maneno, rais akiwa ameketi pale, na baada ya kusema yale maneno ni kushanguliwa na kupigiwa vifijo na vigeregere badala ya kashfiwa. Land rates ni ciongererekire, uguo ni kuga rent ikiongerereka, ginya andu a biashara guku no kurira mararira. Tondu kanyumba akorwo ni kanini mararihira mbeca nyingi. Ginya mai ikiongerereka bei tondu ni twatuika city. Twahoya
ya kuu na twaria kio kia Ngai tugikumithagia ngoma cia kuu ni kwendu mareita muno ni undu wa kuya mikorofia ona bangi twacoka twoka o itura ria Karatu na ku Karatu kwina mutigo muru wa witchcraft na kuu ni kuo kwina ngoma nyingi. Amokera ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Ministry ya githomo ni iranyitanira na ministry ya gender udumwe na ya ugiteri wa thiini wa bururi kuitana na thina wa wongerereku wa ciiko cia ciana kura imwe ikinyamario na ciringi ikinyitikana ire njurage. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba augite ni marathagania mitaratara ya kumenya kihumo kia ngero ici ona ninge gutigirira arutwo ni agitire mahinda maria mothe marathie cukuru mari cukuru ona makeinuka. Ukire ugwa ciari na nyitite miage ni mathingatitwo gutigagirira ciana ni ciarorwo riria irathie cukuru ona kana iraingira ngari ni minister aritie riri cioko ici ciongererekete na gikiro kinene namba ya ciana iria irora na itionekane ikiambatira. Yes, it's something that we are working with the Ministry of Gender and Interior to ensure that we find out what are the causes of these particular incidences, including where we've advised the parents that as they take, for example, the children to take school buses or to get the means to go to school in the morning, they ensure that they stay until the bus, the child enters the bus and then goes to school and is received at the school by the right person. Minister wa kigina Johnny Badi ni anyururitie ritana ria kunyihia budget ya shiringi bilioni 17 iria murirwo thingira wa iregi mwaka-ini wa kigina wa 2026-2027. Augite ona thingira wa iregi ungiehererio mbeca ciothe kigina kiu gitingigana kurugamirira honge ciothe cia thirikari. Kwaragia yake wajeni kia Jivanji guku muci wa Nairobi hindi ya gikaro gia guthathaura dereti ya kigina ya mwaka ucio wa 2026 akiuga thirikari guthii na mbere na kigina gia thairira thuguri-ini ya maguta niguo kuhuthiria Kenya murigo wa garama ya muturire. Hata mkiambiwa mpewe chakula mtasema hiyo chakula inatoka wapi? Umeweka sumu kwa chakula ama ni chakula mzuri? Tafadhali tuanze kuamini Wakenya wengine na tuweche tu propaganda. Now budget deficit is too high. I agree with you. Ebu ona tu vile nime distribute your budget. Unaona we have no space. That is why sometimes you tell me, Mbadi, why don't you reduce expenditure? Hakuna mahali hata ukiuliza watu hapa ni wapi tukate. The only thing they will tell you, kata budget ya State House. Sasa State House peke yake ita finance vitu zote Kenya mzima. Hata ukiangalia hiyo budget ya State House ni kidogo. Hata tukikata yote tuseme tunafunga State House. Hatutaki tena tukue na State House. Tukifunga hata hiyo budget haitatosha kugaramia elimu ya watoto wetu. Hakuna, we have very limited headroom at all. Tuthire kaunti-ini ya Murang'a na ndereba umwe wa turera ni agurara thutha wa turera iria gukuite makunia ma mbembe yumite mwena wa Thika gute mwerekera na kung'auka itura-ini ria Githanji barabara-ini ya Thika guthie Keno. Kwa ihinda riri mobitha traffic na aborithi maragiririria muingi uria kwendaga gutahia mbembe o riri kwarehwo ngari ingi iria ironorerio makunia ma mbembe icio. Ndereba ucio uria uma wika ni aguthukio thibitari-ini mwena wa Thika. Ekeri tunyitane na mwandiki muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira na nigetha tumenyithie makiria ciĩgiĩ mutino uyu wa Wachira. Ngatho muno ukinyamukire mwe kuma barabara-ini nene ya kuma Thika guthie mwena wa Keno handu hoikaine ta Githanji, na haha niho hagia na mutino wa barabara o ndagika nini hituku thutha wa kirori kinene gigukuite kiria kironeka ta mbembe makonia ma mbembe giakorwo gikigwa haha na kuinamana na ona maguru makio kwa ihinda riri marorete na iguru. Gwenda kunyitanira na chairman wa atwarithia nduthi haha Githanji wajina marito maku na hii niki giakorwo gigithi na mbere hii. Ni njitagwo Macharia Eric. Ni rori yoka ekuite mbembe yumanite na Thika yoka ndionete ndereba igua hihi eciria rore kuguru auma barabara kidogo niguo tone yagaragara hau yoya maguru iguru
Yes. Hii kwena raia mageria kumira kugeria kuoya bebe kana hena ome raia megukite mbere-ini kwenda kuoya bebe no twakimahamurithia mabagura. Yes. Na hihi mutino uyu kihanika ukirorera kana ukionera wonire niki githire na mbere ngari yambire kura bara kana niki ni ngari urire bara ni ngari urire bara yagira mutaro rute bagira akigeria kumicokia ri nona ni nditu yakasoma we ni akorirwo ahota kuma hihi ni kuumiite ni tutinde ko ni kumuruta tumurutire hau thainie mena andu angi kana umwe wika twina andu angi gatokoragwo we ndereba auma wika kana ndereba umwe waikeka. Asanti ni Gatho Wachira. Tuthie Naikuru na mbunge ya kaunti ya Naikuru riu iri na thikũ 60 guthurima na guciririra ndereti itemanitio ni muingi igie gutunyokithia tauni ya Naikuru ikiro cia mucii munene kana city. Ni ikiro iria Naikuru yagwateire miaka 5 mihituku. Ndereti ino itemanitio ni ahuraniri ihoto cia muingi kurumirira wagi wa motungata ma kimuthingi gatagati-ini ka mucii ucio wa Naikuru maria ni hamwe no hagukuo gitiri wagi wa matawa gatagati-ini ga tauni undu mwe na guthingana kwa mitaro ya mai ma giko. Robert Wamaina ni araithiranici. Thutha wa gutemania mendekithia na ndereti njeru ya kuhagura ikiro mucii uyu wa Naikuru ni njemanitie na muteteri na muhuraniri wa ihoto na wathani murungireru ni Welabano Musundi undu umwe na Ibrahim Karanja Musundi akiuga miaka 5 kuma Naikuru ya batirio ikiro hau noho ikiro cia wikinae cia batirire marima makiingiha barabara-ini cia gatagati ga tauni ino na matawa ma mulika muizi makihora. Tunataka hiyo charter revocation ikue revoked, na kama county assembly watakuwa waoga tapeleka hiyo petition kwa Senate, na Senate ikifail kuact na kuaudit ile pesa ambayo inakuja katika hii city, tutaenda kotini tuhakikisha kwamba hiyo city status inatolewa katika hii Nakuru County. Kama ni city tuweze kupata services ambazo zina correspond na kulingana na city inavyostahili. Maya marahaneka riri gavana wa kaunti ino ya Naikuru Susan Kihika athiete na mbere na kwehereria kambeini cia kuha muingi kumuthura itena ria keri muteti na mutongoria Ibrahim Karanja akiuga mbere ya gwetha itena ria keri thirikari ya kaunti ya Naikuru iri na wigirирiki wa gutariria kuria mbeca cia kuramata mucii wa Naikuru ikoretwo igithie na uria ikoretwo ikihuthika. No ruo tukoretwo tukigerera tondu kuma riria twatuikire city land rates ni ciongererekire uguo ni kuga rent ikiongerereka ginya andu a biashara guku no kurira mararira tondu kanyumba akorwo ni kanini mararihira mbeca nyingi ginya mai ikiongerereka bei tondu ni twatuika city twariha maundu macio mothe ri niki tuonaga tondu ni twatuikire city kana no kuriha turihagira tondu ndu wa mbere akorwo ni barabara citu ni murona iria ihana guku city ya Naikuru no marima guku akorwo ni thitima cia street lights ni murona gutire no imwe raruta wira city ngima. Muingi na huri a biashara tauni ino makinyita mbaru ndereti ino makiuga ikiro njeru cia mucii wa Naikuru ciokire na ngarama ya iguru ya urihi wa magoti ende motungata kuma kuri thirikari makionja. Barabara zetu niko taka gari kadogo ambako natumia kutafutia watoto wangu riziki, hiyo gari maintain imekuwa very expensive. Juzi nimetumia 18,000 kutengeneza shocks, kuweka paka vitu kadhaa ambazo zinahusika na potholes ambazo imenisababishia hasara kubwa sana. Kwa hivyo hii petition ya Labano Musundi na iunga mkono. Turudi katika municipal status ili gharama ishuke chini. Sisi raia wa kawaida tunaumia. Hakuna street lights, usiku huwezi tembea town. Akora maihurite left right and center guku gutire thimu cihurukaga anake no kuiya maraia. Mbeca iria ciothe twamukirite miaka iyo na financial year ni mbeca nyingi muno na kiria ciekite hatire tutingiga undu ono omwe tuonete governor ekite na mbeca icio guku mbeca ni turicivaga ginya mbeca cia World Bank cia manage city barabara cihoire marima handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Atongoria matiganite bururi-ini no mathiete na mbere na gukumithia miario ya mwandiki mukaru wa kiama kia UDA Hassan Omar iria maugite no irehe rumena rwa kinduriri. Maugite thengia mutongoria okuruta ndumiriri ya kuhoya urekeri kuma kuri muingi wa gitaru kia Mount Kenya kumana na miario yake iria oronekire ikimamenithania. Miario no iri na uritu muingi negia gukumithio no icogere bara bururi-ini. Githua wa Irimũ ni aratariria. Na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela. Nyinyi si wa kwenda State House, wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya.
ino ni imwe ya mĩario ya Hassan Omar mwandiki wa kĩama kĩa UDA iria irehete ũrugarĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atongoria gũkũ makĩmũkĩrĩra nĩ kwerekera rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Akiendelea kuongea hivyo tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda. We cannot allow such utterances from a leader who is going to lead us. We cannot allow that. I want to tell him that is a no-go zone. Maũndũ-inĩ megiĩ mĩgũnda gĩcũa-inĩ, Omar arutĩte mĩario ĩronania nĩ gwĩtahĩrwo yetahĩirwo. Wale walituchukulia mashamba Kwale, wale walitukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, na waambia mkuwe tayari kuregesha nazi, wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua. Idi Senator wa Laikipia John Kenywa augite umani ati mĩgũnda ĩno nĩ kũgũrwo yagũrirwo ta ũrĩa watho wa bũrũri wĩtĩkĩrĩtie Mũkenya o wothe kũgũra kĩndũ bũrũri-inĩ ũyũ. Wewe kutenganisha watu na visingizio ya kwamba ati watu walipewa yale mashamba bwerere. Ni watu walinunua mashamba, ni watu waliofanya kazi ambayo walipaswa kuifanya. Kenywa komithetie mĩario no akiuga yaya gũkorwo na muoroto wa gũthingithia bũrũri ũyũ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Na kisa na maana ya mimi kama Senator Kenywa kuwa na uoga na chama cha UDA, kwa sababu inaonekana huu ndio mwelekeo, ndio mwongozo. Kwa sababu itakuwaje katibu wa chama cha UDA atasema haya maneno, rais akiwa ameketi pale, na baada ya kusema yale maneno ni kushanguliwa na kupigiwa vifijo na vigeregere badala ya kukashifiwa. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ mararakĩtwo nĩ mĩario no gũkũ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ wetereire kuona athiriti a President Ruto kuma kĩrĩma-inĩ magũtacũkĩria mwandĩki wao ikinya rĩrĩkũ. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Hiti imwe ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ matũra-inĩ ma Limuru na Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ nyitĩtwo nĩ maobitha kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS thutha wa kũmĩgathĩkĩra mũtego. Na mũingĩ wa matũra maya ugĩte ũkoretwo ũkĩagithio toro nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo igitharĩkĩra na gũtambũra mahiũ mao. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ aratarĩria. Kurokire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Kirowe Kikuyu, andũ a itũra makiumĩra kwĩrorera ĩmwe ya hiti iria ikoretwo ikĩmarĩra mahiũ mao na kũmauma wĩyathi wa gũtuĩkania matũra mao ũtukũ. Twajitagwo Joseph Gige, nĩtũrĩrĩirwo mbũri tukarirĩrwo tucaũ na niĩ personally nĩ ndĩrĩirwo ngui na marehe mũtego, naguo mũtego wahota kũnyita thiko ya kerĩ, koguo response ya KWS nĩ njega tondũ nĩ marehete mũtego na tukahota kũnyita ĩmwe na ndĩreciria no mwegũthi na mbere na gũtwarĩra mĩtego ĩyo nĩgetha matwehererie iti nĩgetha ciana citũ cikorwo on the safe hands. Hiti ĩno nĩ imwe ya nyingĩ iria ciĩkũagĩrwo gũkorwo ikĩrimũtha matũra ma icigo cia Limuru na Kikuyu, na mũingĩ kwa ihinda ũkoretwo ũgĩkaya teithio nĩ rũhonge rwa KWS, ũguo makĩiga mũtego wa gũcigwatia. Na cirathiĩ in different groups, hena imwe ciĩ itũra rĩa Kirowe, ingĩ ciĩ Ndũma, koguo mĩtego ũrĩa ĩngĩkorwo ĩ mĩingĩ nĩguo cingĩnyitĩka raithi. Rĩtwa njĩtagwo Mahinda wa Wairimũ, o harĩa hothe hena mũtitũ kũu nĩkuo hiti icio ciraikara, but gwakinya ũtukũ tondũ hiti cionaga ũtukũ nĩ ũrakora rĩu hau nĩho ciraumĩra cigoka gũkora aikari. Ona gũtuĩka ĩno nĩ ĩmwe ya iria cinyitĩtwo na gũcokio nyanjara-inĩ cia nyamũ, aikari no marakaya kwehererio ingĩ iria irathiĩ na mbere na kũmagagia na kũmekĩra guoya wa gũceranĩra ũtukũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Njoroge, tũteithĩrĩrio na kũnyita nyamũ icio tondũ ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ, they are all over this area na nĩ kuma ciumĩte na kũrĩa. Kwa ũndũ ũcio thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria rĩ nĩ atĩ twana twitũ nĩ tũthiaga thukuru rũcinĩ tene, na rĩu ona kagĩkorwo gatwarĩtwo nĩ mũndũ na nĩ kamwe na mũndũ ũmwe matingĩtiria magego ma nyamũ ĩyo. Ndũ tũtirĩ safe na ũrakora ona hiti gũgĩkinya kĩndũ thaa ĩmwe cihũrĩte bara, koguo taikaria gũkũ hamwe na aciari tũkaigua tũtirĩ safe, na thaa ici ũguo ũrona environment kila kĩndũ nĩ green, koguo nĩ cirona kũndũ gwa kwĩhitha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kirowe Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na riboti ĩyo ĩtũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka